Floridai. Dai. Aduridai. Dai. Kiamadai. Dai. Ore gene ne toka haha bere anyu niguo turute video niguo tuhegania. Na maudu maria twaragia makoragwo ma concern uria turero ni andu me Kenya. Andu medete bururi. Andu meja wa bururi. Othe twatukania maisi ya maisi tukaiga tuthondeke niguo tuteithiririe bururi na gutara aria maratongoria thini wa Kenya. Uria mekwageria bururi ucio witu ni twendete muno. Ororia bere dena kwaneriria umuthi na niucoko utindikwa haha ni muthuri murata ti the wa muirani na ithe wa munge na ndiri ta mawara wa njuguna ni uhoro wa corruption wa keri nitucoka twaneririe undu ngi uria wa handshake na nitwikire ginya ne handshake na ciothe tugutindika no ni nguthi uguo hutitie hanini na wa macoke matenderie wa bere njuge corruption ni oru tuikite too much Kenya corruption ni tuikite ati riu na tutiramenya nita ku glorify wera glorifyo na no nginya ithe wa bururi ti president Uhuru Muigai wa Kenyatta na his deputy William Samoei Arap Ruto mamenye ati hindiria kira turamoheire miake wengira ri wetano thoni mai na mathina mahegi mai na mathina makira it was the first time the revolution was working no rumati na excuse thoni twa mathuria tukimathurira kura nyingi muno na miake no etigarite riwi na ni ya kuruta wira na wira ucio makianjiriria turona nginya andu aria marandika wira see you servant mokete kuiya na merwa ni mundu mwega ni mundu muge ha ati uhoro ati wa ati ni gikuyuka ni kare jini kare na kuria kungi ni gukuyukura iya na ni kare jini kare iya toru aro amane to masio toru toru ni list iria cire heto hari uguo ri turona majority ni gikuyugito na ni kare jini mara akisuo turakiona he na umoro hari no atwirio na umoro no no itu Mata madai ma tu ga madai ma gwaci. Uguo tumenya tiriri, mundu wa yanetwa uguo uhuru araigire. Muici netwa muici. Emu gikuyu, emu jaruo, emu turukana, emu taita, emu ikamba kana e uria ari. Muici ne muici. Na muici ati kuga ati mwaura iya ati giku ni toru ni jitagwo mwaura njugu na ati mwaura ni giku kirahuru. Ni ni ndaiya ndi mwaura, ni ndide ku ndi mwaura. Besa icio ndaiya Oko ne jaketa ka furoti takare gakwa ke hau ugwa maria na wakwa ni athia nyitwa ba maria nayo ya beko ni susiketwo inegerwo ituike ya thirikari nyumba icio oko ne nyumba icio siaketwo ni andu acio ri nyumba icio turari horo wa kuiga andu aya me kivira na kuria kungi niguo tuthondeke tumathondeke ne mici kuria corruption iyo andu acio makete nyumba na kona mbe icio ya NOS na corruption iria maigite Kenya ri na kuria kungi ri Nesio nyumba icio situo ni sio riu sia kweheria andu aya niguo tuhote kumakira nyumba njega andu a huruma andu a kuria mathare andu a korogoco andu a kuria kayore guothe gwina siramu ciothe siramu icio mukuru kwa njega na aria angi na kithira othe ni maingirio nyumba icio cia mikore eno okorwo ni vira icio makite tondu iguo makite manyumba kuria maiyite kare ni kuo gwatuikire ni kuo muci wothe wa thirikari no nginya gega nyumba kare ni no nginya gega nyumba kiriricua nyumba icio ciambe cioyo ituike rehabilitation camp ya andu aria manyuite njohi na aria mena drug problems icio turahurana nacio no matue nyumba icio tondu ni nyumba njega muno na ni spy na ni nyumba njake wega muno ciakitwo magiciria megutura kuu na ciana ciao maiye na ciakuiyari ni ciekirwo ciana cia drug Ciara ciarevi gutherwo andu aya bataragu agutura mundu uyu nituo acoke nomo nyumba icio ciekare na kuria kungiri this post area ciri ni ituike rehabilitation camp andu acio magicabu kuria uguo mundu twarete kwanja mundu aiyite ati arekiririrwo mbeca na ndoi ciaimire na kuri ndumunyite ucio ndaragiire gukorwo e muku no atanakua utana muthindika ri ni atwire ni amamwikirire mbeca icio tondu uria maretie nake ni aitie na muthiku wa mwirani haha Ethi na ithe wafu wabori wa muge haho guo yarethi na mundu uri ungi aya wathi wanyita network yugo tondu ikoragwo ni ta spider hi uri akigibufuya ka nyumba we the spider yo kuri andu athe acio othe manyite wa manyita gutire kuohera ono korwo ni mwari wa nyukwa uhuru kana brother yaku kana brother ya Raila
ane brother ya Karonzo kane brother ya whatever acio metaga thungungu ici kari muno metua ne kari muno othe ne matuo ni watho wakeritwe mundu gwitwo Justice Maraga fe judiciary ni watwikire corrupt gukira nginya ona kuria kungiru guturari oro waku oko ni majaji na makiri makiri ya orengo please don't let us down neto muri yogi no muthie muthetere muicina imetheini tuweka ni patriotic na nationalist for the first time tuweka ate ona jaji na makiri nginya makiri ro ayo bea sigana urathi ukaria moka menya mundu ukweri ni aigite na ati handu akohera muici oko ni muici oko ni mworo wa njugo na muici ri ndaguthwa theine no ho maisha no rie besa no besa ro ke to no akene ngeriru no tiga gutuya ate ogiko no besa urahuthirwo na besa icia kuyukure kwa NYS iyo state coffers ni cio racoka guthi kuhuthirwo wita wakiri you are the one with a judge. Okay, you are casino. Come and casino. Nema. Modu ne yete. On a jaros ya kusikiri ya besa isio. Iti ko heru ne gai. Toru no jo no mora no aku here. No gai yule vigoro ne yule ya vekete. Na maheni mare aku here niya. Ugo tu tigere hado ha ugo. Wa kere ne horo adishik. Adishik ino ne jaga mono na ne kuhagi ne rehete peace in the country. Let that peace prevail. Na peace yake be prevail ole. To us all kill baragetti na tuge at the where did this rain hit us first? Niki got to me to get so at a moran so tribal against Mojaru, Mojaru and again the stimuli kuyu, Uriok in the key wo to have to many root cause. How do I get you hear from there? The go talk at Hiri or go on Moda, the Utah Jibua, Karajini or Tango Motuga to in a piece. Mono and I want to acquire the work mo Karajini Babri Karagoroko. Mwiko negatire mo baruya ogwo kuria kiria ri muru mwiko are haria ano umanaga nyumbe kana no umanaga nginya indo iria ciatigirwo ni mundu ucio igatirwo ni twanjiriria tucokia ndu mici kwao feria to that oko to atenira ngithura haka nyumba no nyumbe yo thini ri ti jake wega murikiria hau niguo rake muthuri murata tige thuku wa muirani nake tindike hau hangi ni wega muno moro ajuguna bururi thai kirinyaga thai gema thai ithuĩ twanjagia na gũthathaia mwene nyaga tondũ nĩwe tũheaga matukũ na mĩthenya na tũkaiga thai thathaia ngai thai tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ na tũkiuga ũguo tũkorwo nĩ mahoya tũrahoya hingo ciothe tondũ mũndũ wa Mount Kenya kana mũndũ mũgema wothe twarerirwo nĩ mwene nyaga na tũkĩbundithio atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a thai na tũrĩ andũ a thai nĩ kuga nĩ thayũ ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twenda mbara tiga tũkĩrehererio na tũtikorwo tũmĩtigĩrĩte tondũ nĩ kĩona mũthũngũ hĩndĩ ĩyo kire oya macamba maitũ mothe nĩ twanjiungire hamwe ithuothe andũ othe a Mount Kenya na tũkiuga camba citũ itikuoyo rĩu ũguo no mũthĩ ũyũ rĩ nĩkĩo tũraiga ta ũguo morayo njũgũ naiga handshake kana hagshake ithuĩ no tũramĩ embrace so long as kwĩna thayũ no ngĩkorwo he ũndũ andũ maimbĩkĩirwo kĩihũ rĩu na ithuĩ ũguo nĩguo tũreganaga naguo na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũtuĩkaga andũ angĩ rĩu mbere ithuĩ tũramba gũcokeria ithe wa bũrũri ngatho nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ona kiongozi wa mũng'ethanĩro Raila Odinga tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa magaithanirie nĩguo political temperature nĩ yathire thĩ na biacara no ĩrekĩka wega ona toguo mararĩ na ĩno breakfast ya mahoya nĩ tũracokia ngatho ona kuona mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na mũndũ ũgwĩtwo deputy president William Ruto makĩgeithania na makĩheranĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa rĩndĩ kampeini-inĩ andũ maingire kĩrĩ ũguo ĩno nĩ njĩra njega mũno na nĩ ũndũ wagĩirwo ithuĩ tũrĩ kĩama kĩama kĩa rũraya nĩ tũraunga mũkono ũhoro ũcio na tũkaiga nĩ ũhoro mwega no tũkĩungaga mũkono rĩ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ twĩ kĩama kĩama kĩa rũraya reke kĩambĩrĩria kĩa rũmena rũrũ rĩ kĩanjĩtie kũ tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo mũkoroni okire atwatha mĩaka ĩyo atwatha rĩ tũcoke ningĩrega cĩrĩa atĩ ithuĩ tũrenda gũkiriate twanjie kũgĩa na watho wa andũ airũ rĩ atĩ nĩ wakũrehe tribalism kũhũrana rũmena o ta ũrĩa tũrona ta rĩu ta bũrũri wa Sudan ũranjirie kwĩyatha mũthenya ũrĩa ũngĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrona Riek Machar nĩ tũrona mũndũ Salva Kiir atĩ matingĩiguithania na nĩ tũrawici mũndũ mũrũ wa Jaramogi success wakorwo nĩ kũhota kũrehe peace in Southern Sudan nĩguo as a statesman nĩ tũramũici kĩrĩ ũguo maũndũ mega angĩ succeed tondũ neighbor waku ikarĩte na thayũ rĩ ona ithuĩ ithuothe twĩ na thayũ
Lorie nyo ba itore gemoria kaida idega kare. Na yondo wa shurire genyi gemotore tie nyigere ate kakuradi ya teare. Idora to giuga bere. Mugikoyo hedere aro idire bara ya mau maure. Yale etago mau mau yale Land and Freedom Army. Ati yondo wa bere aro agirirane teri. Na nike mugikoyo inagate niyo na igekua. Ganyi ta teri uguwa na igiori ya tea. Nikuwe nyitete teri na juga de mugikoyo. Ono mwodhi oyo. Utio doshe jetie. Noko njita teri na uge mwekoyo. Noki uwe mwekoyo uraiga atia. Uraiga we mwo Kenya. Uraiga wani kwa vrori ure wede te muno. Uko ni kuwa mwene nyagato igire. Na nikuwa toka akwira. Nikuwa kavuli sito ile. Na nikuwa toko tora kuwa jiaro wa sito. No jiaro wa sito kahida indika akale. Toge siga atia wega. Uge koro watu rato ngolio ni wada huu huule. Uge koro watu rato ngolio ni rato ngolio ya medirenda siyaole. Nomu hakona idu tori ado. Ama uti Kenya region, taoneo turaariria, na niwe juga akumo kura county ya akuma kura Narok, kura Kajiado, wakira Nakuru, ugadhi Raikipia, ugadhi ginya kura Isioro, kuhunu kwa vrolu ito kinyete. Na adoa mara gerudhi yomiru otura amwiratirele. Lekee iturore uhoroyo ureo kekadainu wa vrolu wa Kenya, na darubini, na tumira nie mara, uramoge kwa igaga. Utiga korwano maraibu kanera kigo, Tuga kia tiha tine dhaya uturare he, keigo, no, tidhaya uroka, kana kwena waroge. Todo, ogekoro mwana wa mudheni re, deko aksesi madhivitari re, ogekoro mwana wa mudheni re, deko hota kudhawa maale. Then, ona dhaya urake role, kana urahu ujio le. No, ogekoro Kenya re, nikuga anweraga ya nuole, ati alea matale, na alea male. Na niturame ya matale, ni waike. Leuno jere ya doito, mahigura maitho wega rege na matigetikagire ati kuhumbe kwa maitho haha makaheo ino etago cosmetics kirea you know yore onaga taru andu mara mehaka makeups dikwenda kuga ni atubia ta ona arume no make akathi koici ara mehakaga makeups na nora sia sokasie imwe ona igurirwo ni burari kana sie ke atire sie herari tutika kurehero cosmetics kirea uguo ate to handi uguo yore ona akiri mukirerete hare iria ini kire uguo geciria ringi ate ni maguta mothe leke turone na darubiri yo no ni tukuga atiriri ithwe thayo ni turenda no no muhakariri twirwo na guo thayo uyu ri na nikinda kuri ithe wange na ende murari breakfast ira igire ni muguthie kuri county mwina kiongozi wa ODM Raila Odinga ni tumwetereire muno nigetha tuigue atiriri ne ndumiriri kwirwo muratora kuria mashinani ya kuga atiriri vijana ni maji ya kwandikwo wira arimu ni marari ho wega madagitari ni marari ho wega yani andu ari othe moneka ta hatari wira mararuta ri ni marari ho wira mwega tondu ithe wange na gutingituika atiriri MCA arakinyire form 4 arare ho mushara wa ngiri magana matatu rĩngĩ no aheo rũni rwa ngari rwa mirioni ithano ndagĩtarĩ athiĩ gũthomera mĩaka ĩnana ĩ mĩaka mũgwanja ya gũthoma university acoke athiĩ mwaka ũmwe wa internship acoke atuĩke atĩ kamũcara karĩa arĩhwo nako niĩ ũngĩkorwo he revolution ĩrĩa ĩrario Kenya rĩ no njugire revolution nĩ atĩrĩrĩ mwarimũ arĩhagwo mũcara ũrĩa mũnene mena ndagĩtarĩ ma MP MCAs nginya ona kuma kũrĩ we president nĩ inyuĩ atĩ mũrĩhagwo mĩcara ĩrĩa mĩnini nĩgetha andũ arĩa maratũturĩra ciana citũ rĩ arĩa matũthondekagĩra andũ aitũ rĩ reke makoragwo na nginya gĩthomo kĩu mathomeire rĩ kĩona kĩo nĩ kĩarĩ kũgona icagwo niĩ ingĩkorwo he revolution ĩrĩa ngũadvocate ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ overhaul of the salary system atĩ arimũ madagĩtarĩ nĩo mena mĩcara ĩrĩa mĩnene na borithi nginya jeshi no aya angĩ wana siasa othe rĩ nĩo makoragwo me harĩa thĩ rĩngĩ ona niĩ ngũtigĩra hau na nĩgetha nake wabũrĩ wa mungĩ atũtwarithie hau hangĩ nĩma thengio gĩthuku wa mwĩrani thai athuri thai niĩ rĩ niĩ bũrũri ũcio witũ rĩ niĩ rekei ndĩmwĩre niĩ bũrũri ũcio witũ niĩ ndĩreũria atĩrĩrĩ kaĩ bũrũri witũ tũkoragwo tũrĩ aroge tondũ bũrũri ũcio witũ wĩna mathĩna maingĩ mũno rĩu rĩ niĩ nĩ ngũndiba na mũthuri ũyũ gwĩtwo gĩthuku ũguo arauga handshake ĩno tondũ niĩ handshake ĩno ya Kenyatta na Raila rĩ niĩ ũndũ wa mbere
matina tuira marage ithani irie moko ki ado makege ithani yoguo ri no ginya tuiru atiriri tondu kinyata ni servant witu lairana kere no servant witu muruti waku agira mangituika ni meguthondeka jama we mwene wiro mahete wira na matira kwira marage ithaniria ki ri ka ni pc rokire ga tranquility kau karokire nyidi na thina no nyingi ni matwire pc yo yao kana handshake yo erari horoine wake nyidi kumi embrace makiria yo kenya tutiraruaga gutire mundu roraga uri ungi tutirari ati na haro yo nene ugu andu marauga ati kurari na haro nene acha we there was temperature yes but mugirathire kundu ta kayole kana uthi kundu ta mlolongo kana uthi kundu ta thika road unaonaga jaruo na gikuyu turariaga bai mwe na tukaria nyama kundu kumwe na gutirari mundu rahuraga uri ungi uria kuri ni atiriri bururi ucio witu ri ni bururi ukoragwo upside down tukirora all sectors they are all corrupt ni turori angikorwo ni KRA is a corrupt institution Kenya Serious Board is a corrupt institution Nyayo House is a corrupt institution tuone angikorwo ni kuu kwa mashukuru is still corruption going on na tutikuga ati NYS ati niyo irajirie corruption o ucio Kalonzo Musyoka ni arite mbeca cia NYS o ucio turera Raila ni arite mbeca cia kiria cia kuria gwitagwo atia molasses o ucio retwa Garuto ni tuiguaga ni arite migunda ona ndiguaga agitwo ringi arap mashamba o ucio Kenyatta ni tuiguaga ithe migunda iria yoire ni tuiguaga I mean uria ndirauga ni atiriri we Kenyans ri tutigwitikira muici I investigate uici maybe no tugia atiriri it takes a thief to catch a thief no nyingi ni uria njui na Kenyans ni njui ni moyo the whole of the Kenyan system na ni njokagira ringi is rotten to the core nie ndigucwalwo conscience yakwa ndi ta mukenya no nyingi I know Kenyatta is a president Raila, niwe the people's parliament, anga people's, anga taito ya hairu hau ni miguna, niye di miyo edi, to niye di muri kognizaga by the way. But what I know is, onakana me stakeholders in power, ni drame nya, ma British ni mama ratu ma, kana outside world niye ratu ma Kenyatta na Raila manyitane. Tari huo muodhere, ni mwoni le gazeti ine, Kenyatta ni afla agire, lori ya bere, ili eraru tamagu takori ya Turukana. Ni mwoni le yogu. Lori ya bere ere lauta maguta Turukana etuare Mombatha. Crude oil area e Kenya. Goko, taru goko tuikara maguta megoro mono. To matire maguta mao. Hadu idhuwe tokoro tukiaria ohoro ate wa maguta maria maroneka Kenya. Meko rifainiru wa Kenya ni goto gurage maguta shirigigiri. Saudi Arabia maguta li na maori. Maguta kuulite mwene shirigigiri siya Kenya. USA oyo tuga oyo ethi akugira maguta Iraq na kuria kungiri maguta mera ithi gukira Kenya ithio giko tu ina maguta ri maguta gwito twagu ni tumanywe nginya tuhone niguo tuneane maguta kundu kwi kwogo na handshake ino ri kumbe ni drama yonate ni ma British mara tucokaniririe and there's rumors has it ri mu British na stake ya maguta maitu for 30 years 30 good years ati mu British ari mainaga maguta maitu ayage agatwara kwao Ito tutari yona aduru turono uguo. Ea maguta masio. Ate todua gatwe na dhire wao. Madhire mayare. Nemo handise kisi yake nyata na irare. Orede daishi toki alia. Kahoa gatire ka benefit Kenyans. Tourism weyo dire ya benefit Kenyans. Le uguito re. We have an example. And I'm talking to the intellectuals. Even the academic institution. Ari amone ten kuria Nigeria. Uria Biafra. Uria kuhiana. Uria maguta ma British mekete na Shell. Madhukiti environment. Magathukia kuu guothe magaturehera thina na makarehera nyuthi thina ati ona andu aria meku matikoragwo mshukuru matikoragwo naki riu Kenyatta omuthi athire ku flag lori ya mbere ati itware maguta ma crude oil Mombasa refinery ituri tuti uri ekire ati ngani ya hingiru na ithu twagwo ni tunyu maguta maitu kai ithu tutangigura maguta macio ciringi igire na ni maitu mumite Turukana gwitu riu ku Turukana gu guthondekwo gutuike ati kuu nginyo na ciana iri ikoragwo kuitithia cukuru mafarafara kuu matigakirwo maguta macio mari spila guo kuona environment change environmental catastrophe is waiting to come in Kenya riu ni uria drona ni atiriri ni drona nie bururi ucio witu ni ta muroge we cannot trust na dira trust ati Kenyatta na Raila ni meku fight corruption niyo they might make
a little bit of victims. Korea do meko victimize in every system ne gogo diaga. No nyinge niye me advocating for revolution. Na revolution ne da advocate re. Let me talk about it a little bit. Deda kwari horo a revolution here na tere. Kenyans idwere ona idune to shake ni moko. Let's shake hands. Our mental revolution is what we need. Turani ndigo korwa te idwe mo Kenya moge ko na mujaru na moge thi na muikamba na mumiru. Tugithani oguo twira ni umuthi uyu. Raira na Kenyata. Other madikiriri ura turamera. If they are told they are going to stay in power. In fact, they are lucky we are not calling for their hanging. Kwanza ni mamenyeo, idwe tureda kwanza, aduashi yote mayite kumawa iguru. Kumona aduashi yote moi, ya Gideon moi. Beshe iriesi yori yese Anglo Leasing. Every government has been having a scandal. Mwabiririe kuinvestigate. Kutika ikufuata ANYS. Beshe siya Kenya itorite siyetuwa 500 million every year since independent. Yani hari expert ugiri yo mothi da mothi kiri auga besa siya Kenya iria shura gashia skat siya taxes ne besa shigiran Rwanda for 2 years. So what we need to do is that we need to focus as Kenyans, ni dreda Kenyans to unite ne goto diktategere siyasa. We are supposed to be dictating to the politics, not the politicians dictating to us. We are supposed to be dictating to Kenyatta, we are supposed to be dictating to Raila Odinga. Na ni gore keria hau, juge ni thegio, na juge adu wa Kenya ni to unite, because the revolution is ours. Haha no ginye to nyitane keduke muwe. Adu wa shone maratu edia, na I don't trust them. Thank you very much. Daida daya gaidai. Daida daya gaidai. Amen.